Kurikirira gwa thibitarĩ wa Kĩrũgũya level 5 kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga ũrĩa wakĩtwo nĩ thirikari ya kaunti nĩ kĩonereria atĩ nĩ gũgũkorwo na ageni a bata. President William Ruto agĩtanywo gũcera Kĩrĩnyaga wa kerĩ, icera rĩrĩa rĩtigĩte atongoria na aikari a kaunti ĩno na matanya magĩtarĩria mwĩhoko wa thabarĩ ĩno. Buna kwĩna kũhingũra kwa thibitarĩ ĩno itũ Kĩrũgũya Referral Hospital, tũramĩruta kuma level 4 nginya level 5, na wega wa gũkorwo ĩkĩtwarwo level 5 nĩ atĩ kwĩna indo tũrĩkoragwo tũkĩamũkĩra kuma thirikari-inĩ ĩno ya President witũ Dr. William Ruto, igoka ĩkongerera iria tũrĩkoragwo nacio gũkũ kaunti-inĩ, tũkahota kũrehe ũrigitani mwega thĩinĩ wa kaunti itũ ya Kĩrĩnyaga. Ũrigiti wa njĩra ya bakuhĩ mĩena-inĩ ya thieta, ithimi twandĩkagĩrwo cia mbia nyingĩ, no tũkene mũno ma nĩ tũkoretwo tũgĩcafa mũno na arwaru maitũ. Tarĩ baba wakwa komete gũkũ na nĩ arabatara mbia nyingĩ mũno, ndĩngĩkena mũno thibitarĩ ĩno itũ ingĩhingũrwo. Maũndũ arĩa matararĩ kuta ma ICU tũrerwo nĩ megũkorwo ku, na nĩ tũrona nginya mũbatĩkano wa nginya mwena wa dialysis nĩ gũkorwo ĩgĩtũtethereria na njĩra nene mũno. Kwoguo nĩ tũrakena na tũgacokia ngatho. Atongoria athuri a Kĩrĩnyaga maugĩte atĩ ũndũ ũrĩa wa bata menaguo nĩ kuona atĩ tabarĩra cia thirikari na iria cianjĩtie nĩ thirikari ya nahau kabere nĩ ciathiĩ na mbere na kũrĩkĩrĩra. Atĩ project yothe yambĩtio ta ya bara nĩ mbeca iracarĩrio, na mbeca cioneka project icio nĩ ikũthiĩ na mbere. Kaũndũ karĩa tũrerirwo nĩ president no tũtikambĩrĩrie project njerũ, na nĩ njũĩ nĩ most probably nĩ makaria ũhoro wa kabũa, nĩ tũrĩ arĩmi a kabũa. Kana KMTC nĩ njega tondũ nĩ igũtwarana na thibitarĩ waroka kũhingũra, nĩgetha arutwo mathomathio thĩinĩ wa cukuru makathiĩ gwĩka practicals thĩinĩ wa thibitarĩ, na tũtige gũtarana ta Kĩrĩnyaga, tũtige gũtaranagio ta kaunti ithatũ cia Kenya 47, atĩ no kaunti ithatũ iria ite KMTC. Reke Kĩrĩnyaga yakĩrwo KMTC na yako gũkũ Kĩrũgũya. Mũmbunge wa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ Gacoki wa Gĩtarĩ na ma MCA makiuga atĩ gĩcigo gĩkĩ kĩrabatara tabarĩra nyingĩ, kuona atĩ waki wa manyũmba mwena ũyũ nĩ ũgũteithia harĩ gũthondeka mĩeke ya mawĩra kũrĩ andũ ethĩ. Anake aitũ mone mbeca cia gwĩkĩra mũbuko, makorwo me busy matekũrũra, nyũmba ici ingĩkathira, mũndũ one ũkĩrĩkia nyũmba icio mũngĩgaka, ona mũndũ wa moko nĩ wĩikia mbeca ciaku mũbuko, ũngĩbota kũrĩha school fees ya mwana waku, ũngĩbota kinya kwĩkĩra kaũndũ, nĩ ũndũ mwarĩbwo mbeca o hĩndĩ project ĩgũkũ rĩ, noguo tũkũthiĩ na mbere. Meharĩrĩria mothe magĩthiaga na mbere thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Kaitheri, aikari maugĩte atĩ matanyĩte President William Ruto nĩ agũkorwo akĩmarehera tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.